Nĩ ndege ĩtanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku mũnene harĩ gũkinyanĩria motungata ma ũrigiti kũrĩ arwaru me hatĩka-inĩ, kuona rĩu ndege ĩno ĩrĩgĩraga arwaru mĩena ĩtiganĩte na kũmarehe thibitarĩ-inĩ wa Nairobi West hatarĩ kwananga mathaa barabara-inĩ ta hau kabere. Much as the ambulances have a leeway, they are not able to move as fast as they should. And from Thika to Nairobi, it will still take probably not less than 45 minutes or even an hour. What we are talking about is that if we are to evacuate a patient who is at Thika, within 10 minutes, they'll have landed on our helipad, and from there, the patient can be taken care of. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ augĩte ona thengia gũkorwo handũ haha ha ndege kũmba harugũrĩtio thibitarĩ-inĩ ũcio nĩ magũkorwo na mĩario na thibitarĩ ingĩ nĩguo ona cihote kũgunĩka na kũrehe arwaru ao na ndege. Much as it is at Nairobi West, of course, it's a facility that can be used by any medical facility. We will be getting into agreements with other facilities where their patients can be brought here, and as soon as they are stabilized, then they can be moved to the various health facilities. So we will see it as a landmark in terms of, or a milestone as far as the development of medical care is concerned. Ndege ĩno ya gũkua arwaru ĩrerĩkana nĩ ĩkĩrĩtwo macini itiganĩte cia kĩrĩu iria irĩteithagĩrĩria kũhe arwaru motungata ma mbere ma ũrigiti, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhonokia mĩoyo ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. One of the things that we knew about COVID, the critically ill patients of COVID, is that they would require oxygen. So even the air ambulance, we will make sure that it has the necessary facilities so that those few minutes that could make a difference in the life of a person can be taken care of. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte rĩu ũrĩ na ũhoti wa kuoya arwaru kuma kũndũ gũtiganĩte, kuona ica ikuhĩ thibitarĩ ĩno nĩ ĩrĩga kwaramio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.